Gĩikaro-inĩ kĩa anyiti itemi kĩrĩa gĩtabanĩtio cukuru-inĩ wa ũthondeki wa mũtaratara wa gĩthomo KICD nĩkuo komishoni ya TSC ĩrekereirie riboti ya ũharũrĩrĩku wa arutani na ĩrĩ cukuru irahingũra kwambĩrĩria mwaka mwerũ. Ũthuthuria ũkĩonania ona gũtuĩka arutani marĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mabatie gwĩkwo harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ na moritũ kĩhĩri marĩa mamang'etheire, ũrĩa mũnene waguo arĩ ũgitĩri wao oro hamwe na wa arutwo. This is our greatest challenge of our teachers. They are asking, yes, we are opening. COVID-19 is having a new wave. What do we do? Arĩ tamu ya mbere arutwo othe nĩ maratanywo gũcoka cukuru, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria ũkunderu wa mĩikarĩre, kuona arutwo mabatie gũikara mathathaũrĩtwo na nĩ gũbatie gũkorwo na maĩ maiganu nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũtheru. Yes, we have more runners coming on board. How do we make sure the infrastructure that is already provided by the ministry is utilized well? Schools need more than just talk, but we need support in mitigating some of these measures. Resources will be more constrained, yet as teachers, we must adopt more innovative measures to ensure learners get quality teaching. Arutani makiuga ona makĩendaga gĩthomo gĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, ũnyihu wa mbeca waya kũhotomia ũkinyanĩria wa mĩhang'o. Yes, we will reduce fees and we are going to do it and it has been done. But we want an assurance that the arrears that parents carried at the end of last year will be paid so that schools are able to mitigate the challenges that have been posted here. Ũndũ ũngĩ ũrĩ na nditi kũrĩ arutani nĩ gũkorwo tamu ĩno nĩ ĩnyihĩtio na no nginya matigĩrĩre arutwo nĩ magomania mathomo na makorwo marĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. TSC ĩkiuga nĩ yandĩkĩte arutani 8,000 makĩria. Starting 1st August, the TSC will be posting 8,914 teachers to schools as part of its determination to ease the curriculum delivery burden on teachers. Ũgitĩri wa arutani nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga nginyagia rĩu arutani 86,000 nĩo marĩkĩtie kũheo njanjo cierĩ cia COVID-19 na itanya nĩ gũtigĩrĩra arutani othe nĩ maheo njanjo. The data we have as of this morning is 27.1% of teachers are fully vaccinated. So we start seeing we still have a big gap to go because we need all teachers fully vaccinated. Nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩgwete gatagatĩ ka mathĩna marĩa mang'etheire arutani, ũmwe wa maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ kũgacĩrithio kwa motungata ma kũmahũthĩria mĩrigo ya meciria na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra motaro. Rĩrĩ arutwo matanyihĩire milioni 15 guothe bũrũri-inĩ maracokereria gĩthomo, ũndũ ũmwe wĩiguanĩirwo gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ atĩ ũgitĩri wa arutwo na arutani nĩguo ũbatie gwĩkĩrĩrwo na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.